wita muoyo kuri indo ciothe niguo akariukia mwiri uyu muhinyaru wa utware ugima-ini wa ngwatanĩro-inĩ ya atheru. Ngai arokuhe itũũro rĩa tha na akuehere mathahu maku mothe Edward. Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega arogũtwara mũciĩ-inĩ wa thayũ niguo ũtũre na thayũ hamwe na Ngai witũ na arokĩgĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na Ngai witũ na mbere ya Ngai mũthamaki wa tene na tene. Edward nĩ agaĩte ũtũũro ũcio thĩinĩ wa iriũka rĩake. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũwega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ gatũmire mbĩrĩra ciothe cia Akristiano arĩa makuaga magwĩtĩkĩte ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩthikagwo tĩĩri-inĩ na nĩ ĩkariũka rĩngĩ we o ta ũrĩa wakĩriũkire. Tũtĩkĩra atĩ mwĩrĩ wa Edward ũkĩhurũka thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩno ahurũke kinyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩ iriũkĩro na ũtũũro ũkamũriũkia na ũkumia mũnene. Tũtĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩno yothe atũre na ũtheri wa ũthiũ waku. Ngai ithe witũ nĩ tũgũgũtigĩra na gĩtĩo mwĩro na muoyo wa Edward nĩgetha ũmũmenyagĩrĩre na rwendo. Twĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũka mũthenya wa kũrigĩrĩria hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo na nĩgetha atũre na Yesu Kristo tene na tene. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria ũramũhete cia ũtũũro wake wa gũkũ thĩ. Ũguo noguo wonananagia ũbarĩrĩru waku mũnene kũrĩ ithuĩ na ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo hamwe na atheru othe thĩinĩ wa Yesu Kristo mwathani. Kĩigue mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ tũgĩkũria mwamũkĩre thĩinĩ wa ũthamaki waku wa ikenero. Tũhotithie tũninanĩre kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia mũrũmu ũrĩa tũrĩ naguo kinyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgacokanĩrĩra nake rĩrĩa tũgacemania na Kristo mwathani na tũtũranie nake tene na tene. Ngai ithe kĩhoti othe na wa tene na tene kĩigue mahoya maitũ nĩ ũndũ wa muoyo wa Edward ũrĩkĩtie gwĩta nĩgetha atũranie hamwe nawe. Mũhe ũtheri gĩkeno oro na thayũ. Arokinya mbere yaku athengeirio mawĩhia mothe. Arokinya mbere yaku na amũkĩrwo nĩ atheru othe ũtũũro-inĩ ũcio wa tene na tene. Ũtheri-inĩ ũcio ũrĩa werĩire Iburahĩmu na njĩra ciake njehokeku ũbarage na rwendo na mũthenya ũrĩa mũnene wa iriũkĩro na ũtugani mũnene mũriũkie hamwe na atheru aku othe. Muohere mawĩhia make mothe na ũmũhe ũtũũro ũtathiraga ũthamaki-inĩ waku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ũmũnengere mwathani. Ũmũnengere mwathani. Ũmũnengere mwathani. Baba witũ ũrĩ igũrũ, mũndũ arĩ na muoyo nĩ wa kũhonokia no angĩkatĩani twakĩhonokie mwendi kũhonoka ta nĩambĩrĩrĩge ningĩ akue mũtharaba wa kwambĩrwo. Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba. Edward ũrotwarwo nĩ araika kinyagia ikenero na ũgĩkinya kuo ũthaganwo nĩ aira orage nao magũtonyie ũtonye mũciĩ-inĩ mũtheru wa Jerusalem. Araika arĩa aini makwamũkĩre na mũrĩ na Lazaro ũcio mũthĩni ũrokĩgĩa na kĩhurũko gĩtathiraga. Niĩ nĩ niĩ iriũko na nĩ niĩ ũgima. Ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie ona akorwo e mũkuũ no agatũũra na ũrĩa othe ũrĩ muoyo ũnjĩtĩkĩtie ndagakua oro na rĩ. We Ngai mwene tha ũrĩa ũhurũkagia mĩoyo ya etĩkia aku, rathima irima rĩrĩ na wathe mũraika waku mũtheru arĩrangĩre nĩgetha tũkĩhurũkia Edward Mbũrũho ohorerwo maũru mothe na nĩgetha tũre hingo ciothe akenanagĩra hamwe na atheru waku. Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho mũtheru arokenia muoyo waku Edward na ime rĩega rĩa matu-inĩ. Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho mũtheru arokenia muoyo waku na mũtararĩko mwega wa matu-inĩ. Agatiri. Good. Okay,
Edward bologodirikana ati ubetwo na tiri ni no kwacoka no mwathani ni agakuria muthenya wa kurigiriria umunengere mwathani umunengere mwathani umunengere mwathani uroko gitathiraga na utheru wa hingo ciothe ni umutheragie Maito akorwo wi hakuhi kugiriria haha Maito wihe hinya na uke haha hamwe na ciana ciaku undu wi bata muno the healing kana kuhona tuthiruka na mwena uria Symo na your siblings tafadhali iciko icio ciothe ni itahie tiri Maito thii na mwena uria Maito hamwe na ciana ciaku tahia Symo wiriria hii Maito mwikie tiri asante sana ikia tiri good sawa it's okay let's go thank you makihurukia that's good yeah it's important you start the healing process thank you that's okay the family members adwothe amucioyo the family members tafadhali the immediate family members tukugiriria hau the immediate family members tutugatahia tugaikia tiri tugacoka na thutha atuothe amucioyo athoni mundu wothe uhutanitie na mucioyo tafadhali kuhiririai wambe tumweka mweke kau munyitei it's okay murumire tiri gatiri oro kanini na gudiekie na gudiekie immediate family members tafadhali mwikie tiri mugicokaga na thutha ucio wina thina ni ambe arumirio tiri na giciko na ngudi tafadhali nigetha acoke na thutha ya gatiri kanini ikie no kinyagia ambiririe ekio guo nigetha ambiririe healing the healing good that's okay nigacoke na thutha the senior citizens haha alika riri ria Edward tafadhali uria mwe haha marika maya tafadhali and please niturigatirwo all the ministers of the world agikorwo ni kuri maya hakuhi na muriko organize kuria please agikorwo mwe haha ukai organize whichever church the senior citizens tafadhali ukai tumweka mweke kau nigetha tuhingurire andu othe thiini wira wa gucokia tiri exactly the senior citizens arika riri ria wa thank you ndiwe kana kwaya ni mukinyire ekira rwimbo ruu wa rwimbo ni ugutwi iwe mwene mbotu cia ita ikaro cia kwitikire guthakara ikaro cia thakama reke iturie tumurie tucikarage ikaro cia Ngai ni thakama Bukenani aria mahetu matikara matare mwotaga muoyo wakwa kuigua wina meto muno nikwiriria jaja Jehova Ngai sikaro cia Ngai ni sikaro thakama
Mudenyo moti te ko jasya Jehova, nemega poro gege giri na giri. Woi kari siama, sikaro siaga ine sikaro lakama. Eke ito dieto mo yetu sikarane, sikaro siaga ine lakama. Bukan hanya dia mahe troma sikarage, troma